Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, harĩ ithimi 4,580 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24, arwaru erũ 180 nĩo mandĩkithĩtio. The total confirmed positive cases are now 101,339. Ithimi ici cia COVID-19 thirikari ikiuga ikoretwo ciorotereirio arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ ũyũ, na nokĩo kũroneka ta mũigana wa arwaru ũnyihĩte, no mũingĩ ũkaririkania tũtirĩ tũrakinya hakuga nĩ tũtoretie mũrimũ ũyũ. You could say that we have actually flattened the curve, but flattening the curve is an event, so it's not very, very important, because for sure we'll still have these surges and spikes going forward until everybody is vaccinated and everybody is offered protection. Harĩ arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ ũyũ 83 wao nĩ mahonete, 53 arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ, nao acio angĩ 30 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ andũ angĩ ana nĩ mayongereire ithabu-inĩ rĩa arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ na kũhingia ikuũ ciothe 1,773. Ihinda-inĩ rĩrĩ arwaru arĩa marathiĩ na mbere kũrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ nĩ 460 gũkũ acio angĩ 1,432 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtũrekwa nĩ Wangũi wa Mwangi.